Ona thengia wa arĩmi aingĩ gũkorwo merutanĩirie kũrĩma waru gũkũ Nyandarua, thĩna mũnene ũkoretwo ũkĩgũmĩra arĩmi aya nĩ wagi wa thoko njega, ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie aingĩ ao gwetha ũndũ ũngĩ wa gwĩka na gũtiganĩria ũrĩmi ũyũ. Beatrice Mobi aratarĩria akoretwo arĩ mũrĩmi woma wa waru, ĩndĩ agĩteanĩria mĩhang'o ya ũrĩmi ũyũ na akĩingĩrĩra ũrĩmi wa matunda mũthemba wa strawberry, akiuga kwĩna ũtiganu mũnene gatagatĩ-inĩ ka ũrĩmi ũyũ na ũrĩmi ũrĩa ũngĩ. Tondũ ndambĩrĩirie na kũrĩma waru ũkagetha waru ũkendia bucket ciringi 50, ũkarĩma mbembe ũkagetha ikũnia rĩmwe mũgũnda ũyũ, ũkarĩma karati citirĩ na mbia. Koguo rĩrĩa ndaingĩrĩire ũrĩmi-inĩ wa strawberry rĩ, nĩndonire strawberry nĩ njega tondũ wega wa strawberry ndĩthiraga. Atarĩirie ũrĩmi ũyũ wa ndare ici nĩ mwega kuona ndũrabatara mĩtaratara mĩingĩ nĩguo kũgĩa na magetha mega. Nĩgetha ũrĩme strawberry, wa mbere ũrabatara ũkorwo wĩna mũgũnda waku, ũcoke ũkorwo wĩna maĩ maingĩ, ũcoke ũkorwo wĩna thumu. Rĩu ũthiĩ wethe spirit cia strawberry ũhande. Aroiga thoko ya matunda maya nĩ njega ona makĩria, akĩongerera na kuga ndangĩrira kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ. Market nĩ njega tondũ ĩthimagwo na pallets, ĩkĩragwo quota kilo. Quota ĩyo rĩ, ona wamĩnyita ũguo ona ũtwarĩre andũ taũni rĩ, nĩ ũkũmenderia 100. Wabatara gũthiĩ kwendia na wholesale rĩ, nĩ ũkũmenderia ciringi 80. Rĩu mũndũ wa wholesale aroya ciothe, na mũndũ ũcio kuoya rĩ, rũciũ no akabatara ingĩ. Tabitha Wambui, ũmwe wa aruti wĩra mũgũnda-inĩ ũyũ, nĩ agathĩrĩirie ũrĩmi ũyũ, akiuga onake arĩ mũtaratara-inĩ wa kwambĩrĩria ũrĩmi wa ndare ici, ũrĩmi ũrĩa ũgucĩrĩirie andũ aingĩ mwena ũyũ. Nĩ wĩra mwega ũyũ wa strawberry wa gũtua, na in future Ngai angĩndathima rĩ, onani nĩ ngũgĩa wĩra ta ũyũ tondũ nĩ wĩra mwega. Woka wona wĩra haha rĩ, ndũngĩhũta, nĩ ũkũhota kwĩrũgamĩrĩra tũmaũndũ twaku 1 2 1 2 3. Ũguo reke njuge nĩ wĩra mwega, nĩ wĩra nginya ũraigua no wende kũũruta. Marĩ na rĩtana kũrĩ arĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua hamwe na mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩkaya wagi wa mawĩra. Na mũndũ ndakanauge atĩ ndakũruta wĩra atĩ agũthiĩ kwendia kĩndũ kĩ. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ndũngĩthiĩ kwendia moko matheri, no mũhaka ũnyite kĩndũ nĩgetha ũthiĩ ũkendie. Tondũ onake Ngai rĩ, ararathima kĩrĩa wĩ nakĩo. Kwa hivyo wanyita kĩndũ ũguo, Ngai ndangĩgũconora, no agũkũrathima. Itunda rĩa strawberry rĩteithĩtie Mobi maita matatũ ma ũrĩa ateithĩka kuma kũrĩ ũrĩmi wa waru, na ũguo nĩ wega mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua wĩcũranie ciĩgiĩ ũrĩmi ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.